Thutha wa hathara ya kambuni ya Kenya Airways gwakiriria gicungiriria nginyagia thirikari kuruta ciringi bilioni 4 niguo guthaitira thina uyu, makinya makinyaneru no mathiete na mbere kurumirirwo niguo gutigirira kambuni ino ni yacokereria njira cia baita. Kuringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ ministry ya kĩgĩna ĩkĩnyitanĩra na ministry ya ũkui, thirikari yabatĩrĩtie mũigana wayo wa shares kuma gĩcunjĩ kĩa 28 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana. Gũkũ nakuo bengi 10 ikĩnyitanĩra hamwe gũtigĩrĩra nĩ ciagwatĩra gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana gĩa shares. We are here today to witness and record the dawn of a new era for Kenya Airways, a restructured Kenya Airways with a new lease of life and hope for the future following the 4 difficult years of its performance since 2013. Ona kuri uguo kambuni ya bũrũri wa Faranja ya KLM ironeka gukorwo ari wegwatĩtio marũrũ ma hathara ya Kenya Airways thutha wa shares ciao kũnyihio kuma gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 7.8 harĩ igana. Capital restructuring plan is primarily meant to achieve 2 broad objectives. One, to reduce the inordinate level of indebtedness on the balance sheet and create a capital structure aligned to the company's assets level to enable KQ to trade on its own balance sheet going forward. Ningĩrũgamĩrĩri wa ministry ici na anĩrĩri itua rĩa kũgarũra thirĩ wa kambuni ino wa ciringi bilioni 24 na kũtua shares itanyinĩrĩire gũtigĩrĩra kambuni ino nĩ yacokereria makinya marĩa magĩrĩire. Kwa ihinda rĩũkĩte kambuni ino yanĩrĩire kwandandũra mũtambũrũko wa harĩa ndege igũaga, ũndũ ũrĩa gũtigĩrĩra ndege makĩria nĩ ciomba kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kuma ituri ciothe cia thĩ. What now we want to do is to revamp Terminal 1B, Terminal 1C, and 1D. With that, plus Terminal 1A arrivals and 1A departures, Jomo Kenyatta Airport will be having passenger capacity of about 12.5 million passengers. Ningĩ kambuni ino nĩ ikinyĩrĩirie itanya rĩao rĩa thabarĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ bũrũri-inĩ nginya bũrũri wa USA kwambĩrĩria mweri wa 7 mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.